Thengi muno rwekio TV na tabareka kugatherũka nyingĩtwo Mwangi wa Mũnũku na ngĩhuka mũno John Mo nekora kimtwarithia na mbere na njĩra njega. Ndĩramwona mwena ũrĩa ũngĩ akiuga ambe arĩe breakfast na ni auga na ni yakwa ndĩre haha tondũ heho ĩrĩa ĩja na ngũra watu na twĩhandire ũmenye tũrari ũhoro wa mbeca na tũgũkũ mwena wa Sagas mwena wa Thika Road na ngũririkania mbere ya twambĩrĩirie tabarĩra ya ũmũthĩ kudirikania ati twina kihitahitano guku kwa Gikuyu TV kegwo Thika na Gikuyu TV kana nera twakorwo twikuhe ngiri mwana matano no wiki ino turakorwo twikunegereria ngiri 10 tukuonia ati kana niguo tukorwo twikuhe urugari wa gukorwo ugikinyira ngiri iria magana matano kihitahitano ringi ni Thika na Gikuyu TV na umuthi kana kiro gakuria kiuria kihuthu muno no mutongoria wa bururi ndenda uheka A kana B na A Raila Odinga, B Uhuru Kenyatta. Ati ndirakoria ringi no mutongoria wa bururi A ni Raila Odinga, B ni Uhuru Kenyatta. Na tabarira ya gutherũka ikereka ria keri no hindi ya kiambia na muthenya tawo muthu watona twi handu nja handu mundu araria wiraga tukorwo tukari horo wa mbeca na twina ndagitari maciria wa ruingi ni agiukire niguo tukorwo tukari horo wa Ubrika na soko janja kana Ubrika UBN na soko janja gikorwo gitwira mbeca ino ikinyite ha turathie na mbere atia na ni agiukire ndagitari ayo ndiake hanya ai heho iraigwe gitwara atia ewe no ri ndaigwe kindwara uru muno tondu ndatwana kuria kiria mabũrũri ma rũgongo gũkũrĩ heho nyingĩ mũno na heho ĩrĩ gũka teno rĩ ndĩigua ũkĩhuhia karĩa gakaingĩra kinya kũrĩa mahũri-inĩ ndĩna na thĩna wa kaheho kau we ndĩna thĩna kũrĩa mũngĩrĩ na gloves na mũndũ maginya na mwĩkĩrĩte na rĩu ũkĩigua kaheho kau karinga mũtwe rĩ tombo naguo geka atĩ ũgacoka raini mũguo wiki yaku ĩrahana atĩa wiki no narĩ njega muno tuthiĩte na mbere na kũruta wĩra wa Ubricoin UBN kũrĩa Ubrika na rĩu nĩ tũragĩra na exchange ĩngĩ tũrauga exchange nĩ thoko rĩu twĩna thoko icio thoko inya atĩ rĩu no ũthiĩ wĩroreri no ũthiĩ thoko inya ĩno ĩtagwo BTEX Live BTEX nĩ BITEX nĩ tũrakorwo tũkĩongerera ĩyo nĩyo rokire kiumia gĩkĩ live BTEX Live yes na nĩ njega mũno kũu no ũthiĩ ũcenjanie UBN ituike Bitcoin no ucenjanie UBN ituike Ether ETH no ucenjanie UBN ituike Euro mbeca cia kũrĩa European hĩndĩ ĩngĩ watũrire last week twarĩ thoko-inĩ inya Starbitex BTC Phoenix na Swift yeah Swift ona kwĩna ithano yeah rĩu twĩ thoko-inĩ ya gatano rĩu twĩ thoko-inĩ ya gatano nĩyo weta BTEX Live BTEX Live it's like a byte megabyte yeah okay yes na rĩu rĩ koja kũrĩa Phoenix box nĩ ũcenjia UBN into very many kaijagi gĩthũngũ nĩ ũcenjia UBN ituĩke mbeca ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ ta Litecoin ta Doge icio nĩ mbeca Doge yumĩte Japan na ĩthiĩte yakĩtie mwaki mũnene mũno blazing na yuko Litecoin Doge Bitcoin na Ethereum icio ciothe na kĩrĩa FNB nĩ mbeca ya kĩrĩa ya Phoenix box ĩtagwo FNB gũkũ Phoenix box ũkota kũgĩa na mbeca cia mĩthemba ĩtano thoko ĩyo ĩgakorwo ĩkĩagĩrĩtie thũgũrĩ ĩno ya UBN mũno makĩria ĩni rĩu andũ maraturĩria atĩa wendia na ũgũri wa UBN ũkinyĩte hana ũrathiĩ atĩa ũthiĩte wega mũno rĩu ona rĩu nĩgetha ũhoro ũyũ tũhote kũũgacĩrithia rĩ nĩtwatuire kinya kũrĩ koragwo andũ mararuta wĩra ũtukũ ĩtagwo night shift rĩu ũkaya ngurubu ĩmwe ya mũthenya ngurubu ĩrĩa ĩngĩ ũtukũ nĩgetha matongorie na magacĩrithie UBN thĩ ng'ima nona rĩu ici thoko ciothe rĩ nĩ cia nakũu mũrĩmo tondũ Kenya gũtirĩ mũndũ ũrĩ wathondeka thoko ya mbeca ici na akorwo nĩ gũthondeka thoko thondeka ĩmwe nĩgetha twambĩrĩrie gũciendia gũkũ Kenya andũ mateithĩke tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũthondekete thoko nĩ wega andũ a Kenya matige kũigua guoya maigua mũthondeke thoko cia mbeca thondeke thoko itũ rĩu ya mbeca ĩni na tondũ nĩgetha nao andũ arĩa marĩ gũkũ rĩ mahote gũkinyĩrwo nĩ mbeca ici no rĩu ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega mũno ici cirĩ thoko temwe ĩrĩ kũrĩa rũraya rwĩtagwo England Europe England BTC ĩrĩ kũrĩa China
Phoenix Box iri European country gucio kule gwitagwo Sweden na Starbit X and Swift Swift iri California America na Starbit X iri kundu gwitagwo Singapore ona riu thoko icio na ciothe ci mabũrũri manaja na nĩ mũgĩ tutari gũkũ bũrũri na nĩjikaga ikoragia ciũria ici nĩ ũgĩ gũkũ bũrũri tutari wa gũthondeka thoko teno wĩna ũgĩ mũingĩ mũno no naguo ũgĩ ũcio rĩ ũcoka ũkahumbĩkwo nĩ guoya guoya nĩguo twĩna mũingĩ guoya tũrenda gũthira nyona atĩ rĩu mũbũrũri angĩkũrũgamia rĩ ekĩrĩte gakobia karĩa ekĩra karĩ na hauti haha igũrũ andũ mambagĩrĩria kũinaina mũbũrũri ahota kwambĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ mawatho matarĩ kinya mandĩkwo na nĩ magwĩtungĩra borithi aingĩ nĩ mawatho magwĩtungĩra rĩu nake mũndũ rĩ akambĩrĩria kũinaina ũkerwo atĩ tũthiĩ station Ndwara borithi akageria kũingĩra ngari yaku rĩu tondũ mũndũ nĩ wa Kenya na nĩ twakĩheirwo guoya twendeirio guoya borithi akaingĩra ngari wa mbere borithi ndagĩrĩirwo kũingĩra ngari yaku jambe ngwĩre mathomithie borithi ndagĩrĩirwo nĩ kũingĩra ngari yaku agĩrĩirwo nĩ gũkwĩra kũrĩa ũhĩtĩtie na kwandĩkĩre marũa we wĩtware mũcemanio igoti-inĩ kana mũcemanio station ona ndagĩrĩirwo gũtwara station ti igoti-inĩ agĩrĩirwo gũkwandĩkĩra fine we ũthiĩ ũrĩhe no ti kuuga atĩrĩrĩ atĩ nĩtũthiĩ atĩ harĩ mũborithi ũmwe wĩga kũndũgamia na haha kĩrĩa harĩa ĩtagwo Nyayo House hau hena roundabout ya Kenyatta Avenue mũborithi akĩndũgamia tondũ kũrĩ matatũ yathiĩ kuoya roundabout ĩyo ikĩambĩrĩria kũingĩra lane yakwa nĩna ningĩ ingĩra lane ĩno ya thĩinĩ gĩcoka rĩu nĩndĩrenda kuma nĩgetha thiĩ na mbere na Uhuru Highway mũborithi rĩ akĩndũgamia ngĩnjiga harĩa akĩnjĩra atĩrĩ nĩwamenya kĩ ndakũrũgamia ngĩmwe ndamenya nĩwona ngĩtindĩkwo nĩ matatũ nĩgetha ndauma harĩa ndaingĩra lane ĩrĩa ĩngĩ rĩu ngĩkĩmũria rĩu ũkwenda twĩke atĩ akĩnjĩra atĩrĩ atĩ nĩtũgũthiĩ kĩ station atĩ ndĩmũrũme atĩ akĩambĩrĩria kũhingũra mũrango ngĩhinga ngĩikũrũkia dirisha ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkwenda tũthiĩ station atĩ hingũra nyingĩre ngĩmwĩra nĩ rwaingĩra ngari ũthiĩ wethe ngari yaku akĩoneka ta nyitwo nĩ kĩguoya ngĩmwĩra thiĩ wethe ngari yaku ũkire wĩra ũtarĩ na ngari akĩnjĩra atĩrĩ nĩ ngũthiĩ gwetha ndũngĩaga ngari harĩ arata ciaku othe maikarĩte harĩa na wona ngari yaku rĩ ũkũrũmĩrĩra tũthiĩ kũrĩa ũkũndwara agĩthiĩ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra atĩrĩ gũtirĩ na ngari no kibikibi na kibikibi rĩ no twĩtanire ngĩmwĩra atĩrĩ kibikibi onayo nĩ njega no ndũgathiĩ ũkĩũragĩra na kũrĩa tondũ kibikibi nĩcio rĩu thiĩ kahora ngũrũmĩrĩre agĩthiĩ akiuga akĩnjĩra atĩrĩ reke ngĩthiĩ ngete kibikibi ngĩmwĩra nĩ ngũgweterera rĩu mũborithi ũcio rĩ athiĩ ndacokire ngĩikara hau ndĩmwetereire ngĩhũrĩra andũ aingĩ thimũ ngĩmoria ũngĩtigwo nĩ mũborithi ũtiganĩrio rĩ wĩkaga atĩ andũ aya manjĩra rĩ we uma hau thiĩ kũrĩa ũgũthiaga gũkũ nĩ Kenya ngĩambĩrĩria kũruta ngari ngĩmĩhũra ribathi atĩ nĩ tume rĩu mũnene wao rĩ agĩũka ngĩmwĩra atĩrĩ nĩwakĩmenya ndingĩtinda haha ndagĩka 20 nĩciahĩtũka na tondũ nĩmwagire kibikibi rĩ nĩngwĩka ũguo ũnyandĩkire maũndũ marĩa ũrenda njĩke thiĩ kĩruta anjĩra ũka na ibuku agĩthiĩ agĩũka na ibuku na gũtirĩ ũndũ andĩkire akĩnjĩra rĩu rĩ kibikibi nĩciagire niĩ ndathekire kibikibi nĩciagire rĩu anga no tũgũkũrekereria ũthiĩ ngĩmwĩra ti kũndekereria gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara tondũ wa rĩrĩ mũtirĩ na ngari na mũrenda tũthiĩ station tũgeke atĩa kwenje rĩu kũu rĩu rĩ rĩu andũ nĩmakwenda magĩe ũrũme na mamenye rights ciao mũno makĩria tondũ barabara-inĩ tũkoraga tũrahĩngĩcwo kana tũrorio maũndũ nĩ thigari cia traffic ũrathomerwo watho na ũguo wauga ũkarigwo ũcio wandĩkĩtwo ha nĩ mbairũ ĩrĩkũ ĩlĩ gũtirĩ na ndeto icio cia barabara nĩ tuma kwa thoko iria UBN ikoretwo tũkĩmĩingĩra wiki ĩyo na nĩtwakeria wendia na ũgũri ũrĩa ũhana andũ matwĩraga kana hĩndĩ ĩyo nĩtwamerĩte matige kwendia mbeca ciĩ na hĩkĩkĩ tondũ
matiheagwo tondu ingi ni kuheo mahetwo matiheagwo mbeca niguo makorwo makiendia na bei ya thi meterere bei ituike stable ya akorwo wina UBN ciaku ri cinyite uguo utie kundu iguthie no ukiheanire kana uyo ni mundu ndui kuri andu na oge muno magwitagia cabi cia kuhingura kiwendi giaku ucigie uguo ni ikwambata bei akorwo ni kwenda kwendia ri ndukendia na bei ya gute ndio kuri kaundu kangi ndironire kuri na andu marahenia andu aria angi uhoro ucio wa UBN akwira atiri ndumira UBN cigana ona nigutumira M-Pesa ya utuge atiri ugatuma UBN 10 we expect M-Pesa ya 500 mundu ucio wa gwitia akarega gutuma ma M-Pesa mukaga no uguo na riu kuna thina tondu andu magitaniria tari mari group ya WhatsApp ndoi mundu uyu wega no muri group ine ya WhatsApp kana Telegram akwandikira atiri nie ni ndira kugura UBN ati ni tuingire handu twari etagwo side chat ti tuingire handu twari tuingire ri ugetwo ni mundu side chat ndugetikire akorwo ni urenda kwendia UBN na ni ufataire ni mbeca 500 uguo kana 1000 VA exchange na nikio kwina exchange tondu icio kuri kinya exchange ingi cia live cina na live muno ati tikugura ni gucenjania tu exchange etagwo LedgerDex LedgerDex ana kende tuige spelling hiyo LedgerDex ri yandikagwo LEDGERDEX riu LedgerDex ni wanyita LEDGERDEX riu LedgerDex ri ugo tuge ati tawe ni urenda UBN na wina mbeca ni ukwenda kugura UBN na nida na UBN riu we ni guthie LedgerDex nyandike invoice ya UBN na we uri he invoice unaona hau hari exchange gatagate gaitu ugikorwo riu nigetha handu hagutumire UBN directly utumire riu ati kiveti giaku nigetha ati hope ati ni ukundi hari ni gwa jagirwo guthie LedgerDex nyandike invoice utumire invoice na we uri he invoice iyo mbeca cio ni ciguka kuri ni kuguo ni hari bata uthie exchange ine tondu kuri andu marahenio muno na kuhurirwo thimu kana kwandikirwo ka message hali to side chat andu amenda kwendia UBN na ruo no hati bata kwendia UBN na ruo na kuri ningi andu angi marendia UBN na bei ya gute tondu mathi exchange cire exchange cieka atire cioyaga bei riri thi riu kugikorwo kuri andu marenda kugura UBN ni njikire ciringi 50 ati ucio niguo thogora wakwa mundu ngikire 49 ona kono ni ngwikirite mbere uyu wa 49 no kugurirwo yoyaga bei iria ithi iri kuguo mundu uri na haraka ya kwendia ri aguthie kore ni cirendio 50 ekire 49 andu mokagura ri cikagurwo ici cia 49 no ukwamba kugurirwo kugikwa mundu ungi ri wina haraka te wagekira 48 ugekira 47 unaona mahota kuwithia bei ithie na kuria ri ugigwa ni wina ihenya riu riothe ri thie LedgerDex handu ha gute UBN igathie kinya maybe ciringi imwe LedgerDex ni ukwandika invoice tiga kwenda gwika uria gucinda na kuhitahitana exchange okay riu ri ndenda tuikiria no tugicoka ngwenda tuingirire kioneki kiria kinene we ndagitari na Ubrika kana kiria giatumire UBN yuke kioneki kiria kinene na kio ni Biomedical Industrial City itago flagship project so sawa twacokereria murori tururete guikiria ikirika ria mbere ria tafari na kwetharuka na mbere atuikirie nguririkanie ati kwina kihitahitano kinene muno gwa Gikuyu TV na turauga ni Nduzika na Gikuyu TV ndikana na ukiaria kihutha korwo gicokia na wanyita haja wina mweke wa kuona 500 no wiki ino ri kana kiumia giki turakorwo tukunengeria ciringi 10,000 niguo ukorwo na mayo makorwo ugikinyira 500 ndakorwo ngikuria kana tafari ino ndakuria kiuria kihuthu muno ati no mutongoria wa bururi Raila Odinga B Uhuru Kenyatta ukundumira aja imwe hau na uri uratuma maita maingi noguo ukina mieke mingi ya ukorwo ukihotana ndakwira wiki ino akorwo tukunengereria ciringi 10,000 no ndakare
njuge we nĩ ngũmba kũnengereria credit nĩguo ngwĩre kana wone cia gũkorwo ũgĩtũma maita maingĩ kũrĩa ũgĩkorwo ũgĩkĩhota. Twambe twĩkĩria tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho.